Maabitha aya a rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI manyitanĩire na maabitha a borithi kuma ceceni ya Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha maikĩtie erĩ aya ngono marĩ nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora mwena wa Nyeri Mombatha. Ngari ĩno mũthemba wa Mazda Demio namba cia wĩyandĩkithia KDP 576L ĩkĩrĩkana gũkomborwo nĩ ekũĩrwo aya na ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra. Wakawahoji wakasema wao wametoka Nairobi na wamekuja Mombasa kununua gari. After kuhojiwa pia wakaoneshana ile gari ambapo walikuwa naitumia tangu wafike hapa Mombasa, na gari hiyo Mazda Demio. Erĩ aya marerĩkana gũkorwo marĩ amwe a arĩa makungirie wara wa ciringi mirioni 37 kuma kũrĩ raia ũmwe wa bũrũri wa Amerika, njama ĩrĩa yahanĩkĩire nyũmba ĩmwe mwena wa Kilimani, Nairobi. We are connecting dots through our investigations na tukaona hawa they are part of that gold scam ambaye mgeni kutoka Amerika, an investor, amekuja akapoteza pesa zake hapa nchini. Ekũĩrwo aya marerĩkana kũhũthĩra ũkui wa ndege kũingĩra Mombatha kuma Nairobi, makiuga makoretwo Mombatha kũgũra ngari, na kũringana na kamanda wa borithi mwena wa Mombatha niwe Davidson Mago, oigĩte nĩ mahũngĩte arangĩri na ene nyũmba ĩrĩa erĩ aya marakomborete, oro hamwe na kũiyũkia mĩhuko ya gũkua mĩrigo ĩrĩa ĩrakuĩtwo nĩ ekũĩrwo aya. Kama nchi, kama National Police Service, mpaka tufanye juhudi juu tuhakikishe hakuna mgeni yote atapoteza pesa hapa kwetu kwa njia aina hiyo. Erĩ aya maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa David Hoytondale, raia wa bũrũri wa Amerika, okire gũkũ bũrũri-inĩ kũgũra kilo 150 cia thahabu na akĩrĩha ciringi mirioni 37 arĩ ta mbeca cia mbere, kũrĩa ngirimiti yarĩ arĩkia kũrĩha mbeca ciothe atũmĩrwo mũrigo wake nginya bũrũri-inĩ wa Amerika. Ĩndĩ thutha wa ministry ya wenji wa mahiga ma goro gũthuthuria kĩrĩa David endagĩrio, magĩkora yarĩ thahabu ya maigĩrĩra. Erĩ aya megũkorwo magĩtwarwo nginya Nairobi nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria, metereire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.